Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa kũmenya rũthiomi na ngona mũtonyi witũ nĩ akoretwo agĩkinya na nĩgetha akorwo agĩtũtonya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũcoke harĩa mbugi yatereire mũriha. No mbere ndaya twambe tũmenye mũtonyi kũrĩa umire rĩ kũhana atĩa. Ũhoro wa rũcinĩ mũtonyi? Wakwa mũtonyi ndana ũru. Mwatũkĩria kĩ kwanyu? Gwitũ rĩ muru no thũmbĩ na rũhuho. No thũmbĩ na rũhuho. Tũgacokeria nyene ngatho. Akĩrĩ guo. Ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩtonya kĩ? Ũgũtutana tonya rĩ, reke twambe mũtonye mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 20 na kana na inya mweri wa kana 10 na mũgwanja. Hatutikire kitwatigeria njau hagũ tutunekera 20 na uguo rĩrĩa twĩrĩgĩte hĩndĩ wengi twaragia ũhoro wa maitũ na tukiuga ma ni M na A I na T na O. No gitwira maitũ irauga maitũ. Ma ũgĩita nĩ mai nĩ ma maitũ no hatũ gicoka tuge nĩ ma itũ. To mami nĩwe kũrĩa twaumire nĩwe ũĩ nĩwe na ma nĩwe maitũ one. Na rĩu ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩtwa rĩrĩkũ kana kiugo kĩrĩkũ? Ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora haha ũguo he maitũ na twauma he maitũ kũria atĩrĩrĩ tone maitũ rĩ ningĩ kũria weũ kũrĩ ũ nĩ wĩũ ũngĩnjũria maitũ ũkĩenda kũnjũria maitũ ũngĩnjũria mami wanyu kana nyũkwa? Nĩ thengio nĩ kwĩka ũguo ngwambĩrĩria ũkũria tondũ niĩ ti maitũ niĩ ti mayanyu nĩ eni ũguo nyũkwa. No ndakũria nyũkwa harĩ ũkarakara. Na rĩu nyũkwa mwarimũ mũtonyirĩti kĩhana gatarĩ irumi? Ti irumi tondũ niĩ ndingĩkũria maitũ guo ekũ tondũ amba ndamwĩta ũ maitũ wanyu niĩ na nĩ maitũ witũ aca koguo nĩ nyũkwa. Kwĩ marĩtwa ma gĩtĩo ta rĩu gũkũ haha tũrĩ ndigua mũgĩta ũ Bobo. Niĩ ndingĩmwĩta Bobo niĩ. Ndũngĩmwĩta Bobo nĩkĩ? Tondũ ndimwĩtaga mwarĩ wa Mwangi. Ũngĩmwĩta mwarĩ wa Mwangi nĩkĩ? Nĩ gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete tondũ niĩ ndingĩmwĩta Bobo rĩ reke metane naũ na andũ arika rĩake andũ metane na nyanake cia rika rĩake nyanake cia rika rĩake metane ũrĩa megwĩka atĩa megwĩtana. No niĩ koguo Bobo nĩ kwaga gĩtĩo harĩ we? Niĩ nĩ kũmwagĩra gĩtĩo. Koguo ũkũmwĩta mwarĩ wa Mwangi ti Bobo? Aca ti o ndingĩgeria. Ũngĩmwĩta Bobo nĩkĩ kĩgĩthiĩ na mbere? Gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ na mbere no ndageria kũiganania na rika rĩake. Tũcokerere rĩtwa nyũkwa mũtonyi. Nyũkwa nĩ kuga atĩa? Nyũkwa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ gũkĩra ũrakũria kana ta thoguo agĩkũria nyũkwa ekũ. Ingĩ tondũ no ngũria atĩrĩrĩ rĩu nĩguo kũrahũthĩka mami wanyu ekũ no ndamba ndamwĩta ũ mami wanyu na ti wanyu koguo nĩ mahĩtia. Koguo nĩ hatĩra twĩkĩte ti maitũ ti mayanyu ti maitũ ndirĩ na uma. No mwarimũ rĩ kĩhĩ kĩngĩkũria nyũkwa ekũ? Nĩkĩo ndahũthĩra itĩo iria ciĩkĩte atĩa rĩu mwana mũndũ mũnini tondũ atire kĩhĩ kĩagĩrĩire gũkũria atĩa? Gwĩta ũ nyina wa akĩnjũria maitũ ekũria nyina wa Kamau eha. Koguo nyũkwa rĩagĩrĩire kũhũthĩrwo nũ? Nyũkwa yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wothe ũtarĩ mũkũrũ gũkĩra ũtarĩ wa rika rĩaku. Ta rĩu niĩ gũkũ kũigua gĩgwa atĩrĩrĩ nĩ wonete mwarĩ wa Karomo hihi? Mwarĩ wa Karomo ndũngĩmwĩta Annabel? Aca ndingĩgeria. Nĩ ũmuonete? Mwarĩ wa Karomo nĩ ũmuonete? Mwarĩ wa Karomo nĩ ũmuonete. Koguo nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkĩte atĩa? Nyũkwa nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo mũno. No rĩu mũndũ eragwo atĩ mũndũ nĩ arakarire tugaga tũkia nyũkwa tũkia thoguo hau nĩ ũkũrakara. Aca tũkia nyũkwa ndakwĩra tondũ andũ mahũthĩrie kiugo kĩu ũru no nĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire mũno rĩa gĩtĩo kĩrĩa kĩnene. Nĩ ngatho. Hihi mwarimũ gĩtiriha ngũkwĩra atĩrĩrĩ na kĩgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ mwana nĩ mũgeni kaũndũ kũrĩkia mwana nĩ mũgeni wa moko. Mwana nĩ mũgeni wa moko. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ gũtarĩ na kĩ na rika rĩrĩ rĩanyu na rĩu rĩngĩ matirenda kũgĩa kĩ
ciana nĩ kũnoga kĩ moko no mwana nĩ mũgeni wa moko tondũ okaga na agathiĩ tugacokia ngatho muno Mutonyi na nĩ ngatho muthenya wa rũciũ nĩ tugakorwo tũgĩtonywo maũndũ maingĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũcoke baranginyo na tũtanathiĩ no nginya twambe tũkũnjũre mukwa matukũ maingĩ muthenya ta wa ũmũthĩ rĩ nĩkĩ kĩahanĩkaga na ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ mũrimũ wa cancer kũrĩ ciana nĩ ũkoretwo ũkĩingĩha mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 24 na citigarĩte rĩu thikũ 6 tũtirihe mweri wa Mũratho kana ũrĩa ũĩkaine ta mweri wa kana tũgĩkũnjũra mukwa reke tũrore maũndũ marĩa mahanĩkire hau kabere. Miaka 159 mithiru mwaka wa 1858 Pope Nicholas wa mbere agĩtuĩka baba mũtheru mũciĩ-inĩ mũnene wa Italy kũrĩa Rome. Nicholas niwe wambĩrĩirie kũhunjia na gũtambia wendo wa Kristo. Reke tũrũge nginyagia mwaka wa 1953 na ũrĩa warĩ Prime Minister wa Britain Winston Churchill agĩtugwo nĩ Queen Elizabeth wa kerĩ agĩtĩo gĩkĩ kĩheagwo mũndũ wĩna itĩo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mwaka-inĩ wa 2003 Cardinal Joseph Ratzinger nĩ amũrirwo gũtuĩka baba mũtheru wa kanitha wa Gatoleki. Ratzinger arĩ baba mũtheru wa 265 na aheirwo rĩtwa rĩa Pope Benedict XVI. Mwaka wa 2007 mũini wĩ gatũ na mũhotani wa ngerenwa nyingĩ cia ũini Whitney Houston magĩtigana na mwendwa wake Bobby Brown nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Whitney na Bobby nĩ maikaranirie gwa kahinda ka mĩaka 14. Naguo mwaka mũthiru mwaka ta ũyũ mũini njorua wa nyĩmbo cia Lingala Papa Wemba agĩkua ena mĩaka 66. Wemba ũrĩa rĩtwa rĩake nĩ Shungu Wembandio Pene Kikumba agũire na agĩkua rĩrĩa ainaga bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Wemba nĩ oĩkaine nĩ ũndũ wa nyĩmbo imwe ta ici na ingĩ nyingĩ. Tugacokia ngatho na mau nĩ maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka mĩaka mĩingĩ muthenya ta wa ũmũthĩ ũrĩa gwakorirwo gũkĩhanĩka na tugacokia ngatho nĩ ikereka rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ twĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ wa ciana bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra wiki ĩno ĩrĩ ya mũthia na tũgũkorwo tũkĩrora ciana nyingĩ nĩ ikoretwo igĩthĩnĩka mũno nĩ mũrimũ wa cancer. Tũgakĩrwo marĩgĩtarĩ magoka magatwĩra nĩ mĩrĩre mĩega na nĩ gũkorwo tũkĩrĩa irio kana tũgĩhũthĩra maũndũ maingĩ mũno no ũkakĩrigwo atĩrĩrĩ ciana cikoretwo cikĩhũthĩra irio irĩkũ no nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha agĩkorwo agĩtũhĩgia maũndũ megiĩ mĩrĩre ya ciana na atwĩre nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia ciana na mũrimũ wa cancer. No mbere ndaya reke twambe tũmenye marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Ũmũthĩ nĩ wiki ya mũico ya mweri wa kana kũrĩa bũrũri ũrakũngũĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ na mĩrĩre mĩega kũrĩ ciana. Na bũrũri ũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra ciana nyingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ irwarĩte mũrimũ wa cancer kũrĩa ikuũ nyingĩ ciraumana na mũrimũ ũyũ gũkũ nakuo aciari magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa mbeca nyingĩ iria irendekana kũrigita mũrimũ ũcio. Ũmũthĩ twĩna rĩgĩtarĩ Saningo ũrĩa ũgũtwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte ciana iria irwarĩte mũrimũ wa cancer kuongerereka. Oho nĩ egũtũtarĩria irio iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheo ciana na maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mũrimũ ũcio kũingĩha. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũkorwo na mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega ũrĩa ũgũtwĩra nĩ irio irĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ihinda rĩrĩkũ hamwe na matunda.
na ogwo niguo tugukorwo tugitamburukia maundu ikereka riri ria muthia na otogwo ogwa ndagitari ni akinyite tagwo Dr. Richard Saningo na ndarora mwena uria ungi wa mukira wa studio ngona mburu ehaririirie na nyeni nyingi muno na matunda mwena ucio na ni gukorwo agitwira mirire miega mena mutarani wa mirire miega na ni megukorwo magitwira ni maundu mariku twagirie gukorwo tugithingicira nigetha tukorwo tukiria wega no mbere ndaya twambe tumenyane na Dr. Richard Saningo uria ni mumathai na agitwire amenyeire gikuyuku Dr. Ohoro waku kwega muno oi ni ngatho utiri na kaundu tugacokia ngatho hihi mwirore ni wende kumenya Dr. Richard Saningo ni wako aumire ko amenyeire gikuyu witu ni Naroko andu hetagwo Narok East na nikikigoro enda kumenya wamenyeire gikuyu ku na menyeire gikuyu ni guikarania na andu a gikuyu shukuru wiraine na jaragia miniwa mingi riu tondu ngai ni aheire omenyi kumenya kwaria lugha nyingi no ti muno kanini hao hanini to haha nigetha tukorwo tukiririria murimu wa cancer na muno gwiciana ni ukoretwo ugitherema na njira nene muno hihi niki kiracungiriria murimu ucio wa cancer gukorwo ugitherema murimu uyu wa cancer thini wa bururi uyu wa Kenya ni wathie muno riu ni uronekana thini wa rural areas na urban areas na classes ciothe cia andu poor people middle class ona andu rich people ni gitumi ni tondu uria andu mararia irio na muturire uria maraikarania na indo ciari hinya kugia pollution ne kate pollution ni ingiha muno thini wa rural areas pollution ni kariu muno thini wa urban areas so ando ni marona kana ni maragia carcinogens kana chemicals kana indo iria ciko sababisha na riu wauga horo ogwo gutinie ndagitari ri ciana ciragia cancer niki na citigikoretwo cikarite maundu-ini macio kwa kahinda kanene very good teneri andu marugaga irio na maguta mega mamburi ng'ombe icio citiareaga indo njuru na riria development endelea guthie na mbere kwina tu nyamu turaingira thini wa irio cia ciana for example kwina maguta maingi muno andu marahurithira riu iraumana na kindu kira etagwo palm oil na palm oil riria uthie na processing ikagia na ka chemical kana kanyamu ka substance ketagwo trans fatty acids kana TFAs na handu tamure mori percentage area ekwenda kana thini wa maguta makuruga wothe ekwenda kana under 2%. Woka third world countries kana Africa kana India kana ukona percentage ya trans fatty acids nene muno eguthio na 10 even 15%. Na trans fatty acids waria muno ikarehe mirimu mingi muno kumagia cancer, diabetes, blood pressure na maingi muno. Ukihonia giku andu mahire ni knowledge uria tureko ugu kufundithia andu nigetha andu mamenye niki kiraria kingi kwina trans fatty acids kwina muhuthiro wa plastics plastics ici ni riu wathie taoni iyo yothe ni ukuona plastics everywhere na plastic ici ori
watumira na irio very cold kana freezing point ikagĩa na kĩndũ gĩtagwo dioxins. Watumira na a little heat above 70%, 70 degrees centigrade, ikaruta dioxins. Na rĩu dioxins icio kwanza nĩ njũru mũno na kurehe mĩrimũ ya cancer. Na rĩu na ciana nĩ kũrugĩrwo irio na alafu mama agĩkĩra irio thĩinĩ wa ka plastic kana ka juala kana andũ makaruga irio na plastic icio thĩinĩ wa thuburia nĩgetha irio cihĩe narua tondũ wa vapor na kitu kama hiyo. So dioxins ni ciratuĩka nyingĩ. Mũrĩre wa nyama nĩ ũrarehe cancer. Nyama nĩ nyingĩ mũno rĩu andũ mararĩa nyama mũno gũkĩra tene, na nyama pia rĩu nĩ ironekana kwamba ona WHO nĩ rutire official statements kuga atĩ mũrĩre wa nyama mũno nĩ ũrarehe cancer. So ciana citũ nĩ cirona rĩu njĩra nyingĩ cia kũgĩa cancer. Prescription drugs, left, right and center, andũ magathi mwana arwara instead wa mũtwarĩre ndagĩtarĩ nĩgetha amuone kana akũhe mawaitha, andũ magathiĩ straight to the chemist makagũra ndawa nduramenya nĩkĩ. So prescription drugs rĩu nĩ cirendio without any control with the patients, na issue ti njega cirarehe maũndũ maingĩ. Rĩu tũgĩcokerera ndagĩtarĩ tondũ tũraria ũhoro wa ciana na cancer, ciana ciagĩrĩire gũkorwo ikĩheo ũndũ nĩgetha cikorwo cigĩthema hihi na mũrimũ ũcio? Ciana nĩ ciagĩrĩirwo kũheo irio njega. Nĩ tũcoke thutha hanini ũrĩa ciana ciaheagwo irio, ũgathĩa ndũma kana waru na minji kana ngima na mboga spinach kana na managu, ukamuhe irio natural as possible. Okorwo nĩ mwana munini, ongithie mwana waku longer periods, nawe ũgĩe rĩu nyina arĩ wega nĩgetha agĩe na iria rĩega rĩa mwana for a longer period. The more mutumia akuongithia mwana wake, the more immune system yake ĩgeka atĩa, ĩkagĩa njega, ĩkagĩa na hinya, na for a long time nĩ akũgĩa na resistance ya diseases. So mwana munini mũno kana ciana icio cia gũciarwo rĩu, ongithia mwana tondo generation no rĩu mũndũ nĩ araciara na agathiĩ within 3 months nĩ athiĩ wĩra agatiga mwana, ndarĩ na kĩndũ, ndarĩ na irio njega, mwana akanjia gwĩka atĩa kũheo irio atanakũra wega, ndarĩ na enzymes njega, ndarĩ na ũrĩa angĩhota kwĩrigita kana ndangĩhota kwĩhinyĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩroka ĩkamũnyita na ihenya. Exactly. So ciana ciĩna problem mũno thĩinĩ wa this generation tondũ wa mũtũrĩre. Yes. Gĩcokia ngatho hihi na ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ tũgĩcokereria nĩ gũkorwo gĩtwĩra ndagĩtarĩ hihi twagĩrĩire gũkorwo to nĩ watwĩra tũtikarĩe nyama rĩ nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩrĩa na hihi twagĩrĩire kũrĩa maita maigana. No ngona mwena ũrĩa ũngĩ Wilson mwena na matunda-inĩ na ndĩrona mena mũtarani wa mĩrĩre mĩega. No hihi Wilson nĩkĩ mũtũharĩirie mwena ũcio? Niona ni haha wangeci nyambe njuge ati no indo ndĩrona ciarĩtwo haha, koguo tũgũkorwo tũkĩrwo thutha wa ica ikuhĩ hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩ haha, no kamũira tũthiĩte mũno rĩ twambe tũmenye mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ, na etagwo Alice Waceke. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ gwa session ya Kameme. Nyambe njũrie atĩrĩrĩ, twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre na ũhoro wĩgiĩ, ndaigua to niĩ nĩ nyendete nyama mũno, nĩ ndaigua hau hagwetwo ũhoro wa nyama. Nyambe njũrie atĩrĩrĩ,
nĩ irio irĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrĩa angĩkorwo hihi mũndũ nĩ arenda gũtũra mũtũrĩre mũraihu? Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa irio iria cia hĩndĩ ya tene cia kĩũndũire na indo imwe ndĩnacio haha indo andũ matigire rĩ nĩ indo ta ndũma, indo ta ngwacĩ, marenge na indo ta maboga, mathukuma, indo iria makũragia mĩgũnda. Ta rĩu ingĩũria rĩ, kĩndũ ta ndũma rĩ, ndũma mũndũ akĩrĩa nĩ aiguaga hihi rĩmwe ĩkĩrĩa mũno boring mũno kũrĩa. Nĩ maũndũ marĩkũ ĩteithagĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ? Nĩ heaga mũndũ minerals, vitamins na maũndũ maingĩ ta zinc, indo iria cisapotaga mwĩrĩ. Na andũ acio a tene nĩ moĩ ũhoro ũcio, no ũkorwo matiaciũĩ na marĩtwa manene, no nĩ moĩ nĩ indo ciateithagia, tondũ hĩndĩ ciothe marĩaga marenge, ndũma, ngwacĩ, ona gũtiarĩ mbembe mũno tene, mbembe nĩ gũka ciokire na thũngũ ngwĩciria thutha-inĩ, no rĩu ici nĩcio ciarĩ irio iria cia kĩũndũire. Na tondũ ndĩrona haha twĩna juices, ndĩrona ĩno ĩhana karati, ĩno ĩngĩ nayo ya rangi wa nyeni, nyeni ituagwo juice. Rĩu nyambe njũrie atĩrĩrĩ, wega wa gũkorwo mũndũ handũ ha ũkorwo ũkĩrĩa ũgakoragwo ũkĩnyua juice rĩ, nĩkĩ ĩteithagĩrĩria na ũhoro wega wacio rĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa ũranyua juice rĩ, nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩnyua indo ciothe, life vitamins, life minerals, life amino acid, indo icio ciothe, especially mũndũ mũrwaru, mũndũ rĩu ndũratinda ũkĩrĩa karati nyingĩ atĩ nĩgetha get all those vitamins, minerals, enzymes, which are very nĩ cibata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kũhonia cells na indo ta icio. Koguo tuonaga ũjuicĩte nĩ ũrahota kũrĩa indo nyingĩ. Ta rĩu nĩwona gĩtureta kĩu ndũngĩhota kũrĩa indo icio ciothe, no ciĩ juice-inĩ rĩ nĩ ũkũhota kũnyua ciothe na citikorwo ciĩ ũteithio kwĩ mwĩrĩ, tondũ nĩ ci absorbagwo na raithi narua, especially wĩ mũrwaru, tondũ ũrenda rĩrĩ brain yaku rĩ ndũrenda ĩtinde ĩgĩ-concentrate na digestion, ũrenda ĩ-concentrate na kũhonia mũrimũ ũrĩa wĩnaguo, na rĩrĩa wacinyua rĩ ciratiga indo, nĩ ta gũ-cleanse mwĩrĩ, tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ ũndũ wa indo ta icio waigua ndagĩtarĩ akiuga rĩ cikĩrĩte andũ aingĩ toxins, liver, bowel, I mean mara na ini, rĩu indo ta ici citheragia organi icio cia mwĩrĩ. Nyeni ici rĩ na matunda rĩ nĩ ta mĩrukũ, ta rĩu nĩ kũgĩte mũno na thĩna wa mũrimũ ta wa cancer, na ũhoro wa cukari na blood pressure nĩ ikoretwo irehete thĩna mũno. Nĩ indo irĩkũ cingĩhũthĩrwo gũkorwo cigĩteithĩrĩria gwĩka atĩ gũkorwo igĩthondeka kĩndũ ta, twanjĩrĩrie na kĩndũ ta blood pressure, tondũ anga nĩ ĩkoragwo ĩgĩthumbũra andũ aingĩ mũno? Teno nĩ njega mũno. Ĩno nayo nĩ gĩkĩ nĩkĩ? Gĩkĩ gĩtagwo gĩcerarĩ. Celery. Gĩkũra celery na Gĩkũyũ hihi ĩtagwo atĩa? Nĩtũkũbaida. No nĩtũkũrora, nĩtũkũria mwarimũ tondũ ndona mwarimũ gũkũ. Ĩno nĩ broccoli. Na ta ici rĩ ndiciĩtaga enemies cia cancer, tondũ ici nĩ citeithagia mũno andũ a cancer na ci haha ciothe. Nĩ tũcicokaga tũgacitukania, no tũgwĩkĩrĩte ũguo nĩgetha muone. Ta rĩu ũngĩtua gũtukania rĩ, mũtukanagia nĩ irĩkũ itukanagio na nĩ ndũgatukanie matunda na vegetables, tondũ nĩ cithiaga cikagĩa na ma-reaction mangĩ, ũkaigua nda bloat ta yahũhita. Koguo nĩ important ũgatigithũrania ithaa rĩmwe kana merĩ warĩkia kũnyua juices ũtananyua matunda. Mwathĩrĩra witũ rĩ nĩ endete mũno gũtwĩra tũthiĩ tũkarĩe nyama. Mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩa nyama maita maigana thĩinĩ wa kiumia kĩmwe? Kapis kanini
oga gutuma utige kuigua thuti no nyama ri ni kindu kiuru biu mwiri tondu riu cigekiritwo chemical cithecagwo hormones ki no ni ta iria ciakũragio mathai-inĩ cikaria herbs icio ni nyama njega no riu thikũ ici ni riu ndũngĩciona hĩndĩ ciothe na ndũngĩmenya nĩ irĩkũ njega koguo ni ingĩ-recommend only like once a week no mũndũ ena cancer ndagĩrĩirwo kũrĩaga nyama tondu ni cibindaga cituaga mwĩrĩ acidic riu na cancer thrivaga on acidity yendaga mwĩrĩ alkaline na nikio juices ta ici tuhuthagira center itu ni cia gutuma mwĩrĩ utherio giko kiu giothe kiambe kirutwo nigetha riu ona nginywe ta supplements kana kirio hetwo ni ndagĩtarĩ kihote ku absorb easily wauga center center niku ithuĩ nĩ tũrĩ center Kahawa Sukari ĩtagwo Natural Juicing Center na mũkoragwo rĩu mũkĩruta wĩra wa gũthondeka nyamũ ici juices na kĩ juices na twĩ maũndũ mangĩ twĩkaga ta hydrotherapy colon cleansing tuhuthagira juices cia colon cleansing na at the same time no cira cleanse ni ciratheria ini na lungs koguo ni tuonaga andu moka amirimu mingi ni maimprovaga tutimeraga matige ndawa cia ndagĩtarĩ ikoragwo i choice yao mundu akihona ni athiaga agitigithagio no ici ni supportaga mundu akathia akihonaga na ihenya koguo ungienda ongorwo ni urenda gukorwo wina nyamu icio thiine wina nutrient icio ciothe thiine wa mwiri waku citari handu cithiete ikorira unyite uthondeke juice ucoke unywe no ni gwakecino ndiuka no wakeigua uhoro ucio uhoro wigie gukorwo githondeka juice handu ha ukoragwo kiria hindi ciothe no kuria rimwe ni thia ikarema ndiramenya ndwendete nyeni kwanza ni wakorwo ukiguneka muno ni undu wa nyama korwo ni uraigirira mwerekeria witu no niwe wendete muno na nduri wagura nyama utindaga ukiuga no riu reke tukorwo tukinyitanira na ndagitari nigetha akorwo agitwira maundu megie murimu tondu hihi we ni uthomete muno ndagitari maundu megie murimu wa cancer na hihi tugicoka ni ugukorwo gitucokeria ni maguta mariku mundu ageire gukorwo akiruga tondu wakitwira olive oil na mamwe ni goro muno hihi mundu wa kawaida ageire gukorwo agitumira maguta mariku kuruga no mbere ndaya nyama yagire gukorwo kihurana nayo atia na wagire gukorwo kiri atia reke tuge ati nyama thikũ ici mundu ndũngĩmenya nĩ kĩ ũrarĩa ndũramenya kana nĩ ũrarĩa mbũri kana nĩ rikola dog kana nĩ ngui funda kana nĩ funda kana nĩ hiti andũ nĩ mararĩa nyama nyingĩ matiramenya kũrĩa cirauma na onokorwo ni uramenya ni cia ng'ombe kana ni cia mburi nduramenya source kana ni organic kana ni inorganic uguo ni kuga ati kana ni cirakũrio na irathecwo macindano kana iria cia kwĩrĩithĩria exactly umuthi ni wega gũtuĩka vegetarian you're safer being a vegetarian tondu attacks ni nyingi muno riu kumagia na lifestyle ya andu ni wega mundu atuike vegetarian nyindi kuga vegetarian ni kuga uriage mboga theri ndungiuga ati ni mboga theri tondu mwiri ni urenda a balanced diet kwina nduma kwina ikwa kwina mbembe ngano marenge kahurura na mboga ciothe icio na nuts kwina nuts uramenya riu mundu aigua ndukarie nyama kauga riu nguria mboga theri na kwina indo nyingi mundu angihota gwika atia gukorwo akiria na ni ciothe ni cia kumagia na soil hihi andu kuri andu mendete ndagitari nyama andu mendete nyama muno matige na nyama kaimana kana magire gukorwo magika atia njugaga atiriri knowledge is power the more knowledgeable you are watu ikawe na ugi ni ugutiga kindu tondu wa ugi watiga nyama tondu ndagitari ni auga na nduramenya niki watiga ti wega
nĩ wega gwĩthomithia kana ũka research nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ the whole world now nĩ ĩra move towards vegetarianism. Na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nyama, nĩkĩ kĩũru na nyama. Nyama ina indo nyingĩ ta alcohol. Njohi. Thank you. Nĩcituĩkagia mwĩrĩ. Nyama na njohi. Nyama, njohi, tobacco, na nyingĩ cituĩkagia mwĩrĩ ũgatuĩka acidic. Na acidity, mwĩrĩ wĩna stages kana riungu gatia na gĩkũyũ. Kwĩna acidity na alkalinity na neutrality. Neutral kana acidic kana alkaline. Watuĩka more acidic thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, mwana ona mũndũ mũgima ũkanjia kũrwara. Tondũ cells ciaku citirĩ na defense, citirĩ na proper functions nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Watuĩka neutral ũkagĩa na mũtũrĩre mwega. Watuĩka a little more alkaline gũtirĩ kũrwara ona hanini. Na rĩu nĩkĩ kĩratũma mwĩrĩ waku ũtuĩke more acidic. Moja yao ni nyama. Mũndũ ũrĩa atakomaga mũno, ndũkomaga wega, you don't have sufficient time to sleep, no ũcio nĩ aratuĩka acidic. Mũndũ ataranyua maĩ wega kana ũkanyua maĩ mena chemicals, urban water has a lot of chlorine, ukanyua a lot of chlorine ũgatuĩka acidic. Warĩa dioxins kana indo icio ndauga trans fatty acids ũgatuĩka acidic. So there are so many ways ũgũtuĩka acidic. Ona some prescription drugs ũgatuĩka acidic. Rĩu nĩ wega wagĩa na knowledge atĩ ndarĩa nyama mũno na mũtũrĩre wakwa ta mtangazaji the studio all the time, I'm working for 18-16 hours, ningũgĩa more acidic with time. Rĩu ngwĩka atĩa? Tondũ sleep I will ndũgĩkorwo na mathaa maingĩ ma gũkoma. Irio rĩ nĩngũ-control, nĩngũtigana na acidic things, nĩngũtiga njohi, nĩngũtiga nyama, nĩngũtiga thigara, nĩngũtiga irio njũru. So you control your life according to your lifestyle. Nĩũraigua rĩu? Okorwo nĩ maĩ, you look for good water that is more alkaline than acidic. Ona maĩ nĩ mareka atĩ rĩu tondũ hena a lot of pollution everywhere. Okay? So okorwo nĩ kũruga ũgacaria kĩndũ kĩega gĩa kũruga, we knowledgeable atĩ maguta mothe ti mega. Olive oil nĩ njega no nĩ expensive. Rĩu ngũruga na kĩ? Hau nĩho ũrenda gũtũcokeria. Ũgathiĩ, okay, I need cold pressed oils. Nĩ ĩrĩkũ ĩna cheap price? Ũgathiĩ sunflower. Hau. Sunflower nĩ njega na kwĩna companies nyingĩ cirendia sunflower. Canola ĩho. Coconut oil ĩho. So there are more oils that are less acidic, they don't have trans fatty acids. Nĩ ndathiĩ gĩthũngũ mũno. Na rĩu you try ũkageria mũno balance lifestyle yaku. Okorwo nĩ ũraona nĩ ũragĩa na a lot of toxins mwĩrĩ-inĩ, ũgacaria ũrĩa ũgũthambia mwĩrĩ. Kwĩna njĩra nyingĩ cia gũthambia mwĩrĩ ta ona juicing ũrĩa twerwo hau. Na wa juice, I'm very sorry to say, but you have to see professionals. Because tondo kwĩna andũ maroya tu juicing makarwara. For example,
waiguire carrot juice nĩ njega 10 carrots in one glass, that's very good. Ukanywa 10 glasses of carrot juice in a day for 7 days. My goodness, nĩ ũgũrwara, nĩ ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo vitamin A toxicity. So ona kunywa juice nĩ wagĩrĩire kunywa na mũbango, nĩ wagĩrĩire kunywa na proper arrangement, ukona a professional ũrĩa aramenya gutukania juice icio nĩ njega, tondo ona juicing ona irio ici cina potency, cina medicinal properties. Now rĩu waria without any knowledge nĩ ũkũrwara, although tinarua no nĩ ũkũhota kwirehera mũrimũ anyue juice doctor rĩ andũ kuri na ingĩ kundu guothe ona wathie nginya guku thiini wa miariro kwina andu marendia juice na hihi mundu agire kumenya ni atia mundu agirire kana wagire kumenya atia mundu ucio arakwira uma kana wagire kunywa juice ino kana wagire ungirora kinigetha umenye hihi ni akirite ikiro cia gukorwo agigutara hena ngwajetie kuga atiriri mwiri wina alkalinity, acidity kana neutrality. Wahota kunywa juice muno ukire uria mwiri urenda utuika as alkaline kana uthie muno ukire muno uthie kwa alkalinity, and then you start suffering from a disease called or a condition called alkalosis. Na wahota kunywa icio ingi cia matunda cia acidic ugie na acidosis. Leke ndagitari ndehoya nyambe njoe thimu nigetha tucokie kiuria. Hello. Hello. Turaria na una kuma mwena uriku? Muraria na Triza Waziani. Kuma mwena wa Nairobi hakuhĩ Kahawa Sukari. Joria kiuria giaku Triza. Ngũragia atiriri. Nindakena muno ndona nyamu yo yanyu. Nĩ ngatho. Tondu indo ta cia plastic ri no amenya nicio tuhuthagira na microwave na ki. Niguo. Ona ni kunywa mai na cuba hiyo ya plastic. Mai mahiũ na cuba ya plastic. Rĩu ngoria matunda maya ri. Tarĩu muthemba wa nyanya uragura. Ũngĩhĩtia ũcikie mai-inĩ wage gũciruta ri ũgũkora cituĩkĩte red. Meaning cirarĩmwo na chemicals. Akorwo nĩ gwitũ mũciĩ ri. Andũ nĩ marĩmaga icio nyamũ ici cia mahotikaca na kĩ ciothe irakũrio na chemicals nginya matunda nginya kĩ na moto nĩ mo tũrenda gũkĩũrĩra kũrĩ mo rĩ na nyeni icio rĩ nacio citigũkorwo na effect tondũ na ta chemicals ciarĩcio cina effect nene nĩguo. Reke ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩcokia hihi ndagĩtarĩ nĩ waigua kĩũria kĩu aroria plastic andũ metheme nĩ wauga metheme na hihi thĩinĩ wa nyeni ici tondũ nĩcio irakĩrwo andũ morĩre kuo rĩ ingĩ ciacio cirakorwo cigĩkũrio na chemical nyingĩ mũno mũndũ angĩkũrana atĩa na mũndũ egwĩka atĩa? Nĩkĩo ũrona rĩu Europe kana mũrĩmo kwĩna problem muno wa mĩrimũ mĩingĩ mũno tondũ onao mena lot of vegetables no the organic na hau niho tũrathiĩ rĩu haha Kenya tondũ andũ nĩ marakũria vegetables nyingĩ no ti organic nĩ inorganic no thĩinĩ wa Nairobi ũmũthĩ twĩna tũthoko tũnini twĩna tũrauga atĩ mena organic vegetables. Indo ici cirakũrio na chemicals onacio nĩ cikũrehe kĩ mĩrimũ wahũthĩra mũno no we better off na icio gũkĩra nyama by far. Rĩu rĩ mũria nĩ mention plastics na microwave kwanza nyamũ ĩyo ndũkahe mũndũ na thika ndio uthika ucibe handu umite ndugate tondu wateri mundu ni akorogota na ni aguthie gutumira wona we na microwave ucibe thiini wa irima umithike nikire utogo microwave ni rarehe a lot of problems thiini wa muturire wa mundu na nikio a banned in so many other
in the first Mabũrũri world. mangĩ. Yes. Market nene muno thĩinĩ wa dunia ni Africa. Tondo, we don't have legislations, we don't have knowledge about it. A lot of people don't know. Na rĩu microwave rĩrĩa ũrekĩra irio ciaku thĩinĩ a good food, ndĩrĩ na problem. Yathiĩ thĩinĩ hau tondo wa your fast life, you want things done very quickly. Nego change kindu tura molecular value wa irio icio. Okorwo nĩ an egg or ona mai ni makoragwo na kindu twitaga molecular clustering. Wekira thĩinĩ wa microwave iga change. So in microwave ihũthĩraga technology radio waves. Na radio waves thĩinĩ wa irio iga change, ikagarũra irio rĩu cikatuĩka something else altogether. Ware irio icio, digestive system yaku doesn't recognize it as a food anymore. Tondo ware ngima kana thũkũma kana ndũma thĩinĩ wa kanua gaku ikoragwo ikirecognize nĩ brain yaku thĩinĩ wa chemicals iria ciha molecular values iria hau thĩinĩ. Rĩu mwĩrĩ waku ukamenya nĩ ndona zinc, nĩ ndona magnesium, nĩ ndona whatever it is that is in that food. Microwave nĩ changeaga indo icio ciothe cigakorwo inert, meaning it doesn't help your body. Na rĩu rĩ tũgwĩka atĩa tũhiũhagie? Hiũhia irio ciaku na oven kana mwaki kana jiko kana stove yaku kana maĩ mahiũ. Okorwo nĩ nyamũ ya mwana urenda kũhiũhia na ndũrenda ihiũhe muno, therokia maĩ, put your container in there, it becomes warm, ukahe mwana. Technology niroka na turona nĩ njega, no iroka na mĩrimũ mbaya sana. Hihi tũrĩkĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ ũkwenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, knowledge is power. The more knowledgeable you are, kana ũguo nĩ ukuga atĩa na Gĩkũyũ? Ũgĩ ũrĩa wĩnaguo. Ũgĩ ũrĩa wĩnaguo nĩguo ũgũkũhe kumenya gũtũra ũtarĩ na mĩrimũ njũru na ciana ciaku. So don't take it for granted anymore. No taking anything for granted. Ona kũruga irio ciaku, ũraruga atĩa? Nĩkĩ ũratũmĩra kũruga? Ũratũmĩra plastic kũruga nĩgetha irio ciaku ciheana rua, disease. Nyama irio ũrarĩa atĩa? How knowledgeable are you? Let us stop being careless. Dio ũrĩa nguga ũguo na Gĩkũyũ. Tiga gwĩka atĩ, tiga gũtigana na indo. Be concerned around yourself, your environment. Tondo maĩ nĩ marũrire. Maĩ nĩ marũrire. Nĩ ngatho mũno nĩ ndagĩtarĩ Richard Sanigo, na ngakĩona mwena ũrĩa ũngĩ Mbũrũ nake Ndung'u wa Mbũrũ nĩ meharĩirie nĩgetha nao makorwo magĩtiriha mwena ũcio wa nyeni na matunda. Mbũrũ no waigua ũhoro ũcio? Ndaigua ũhoro ũcio. Microwave yaku? Thiĩ no niĩ na ngone ndateire. Nĩ wateire? Ndateire tene. Kaĩ mwacemanĩtie na rĩgĩtarĩ? No rĩu haha niĩ wangeci no kũmeria ndĩrameria matha tondũ nĩndĩrona maũndũ indo thaka mũno haha. No nyambe njũrie atĩrĩrĩ, Alice. Indo ici tondũ nĩ twaigua nĩ ona nyeni nĩ ikoragwo cigĩthecwo macindano na kĩ. Ta rĩu ũngĩrora icungwa ta rĩrĩ, icungwa rĩno nĩ thandara. Nĩ thaka mũno. Nĩgetha ũmenye kana hihi itunda kana nyeni yo yothe nĩ ĩkĩrĩtwo ndawa rĩ, mũndũ amenyaga atĩa? Indo iria thaka mũno ti njega. Niĩ ngĩthiĩ gũcaria matunda rĩ, thiaga kwa andũ arĩa kana vegetables, thiaga kwĩ andũ arĩa marakũria, ona ithuĩ nĩ twĩkũragĩria kũndũ na kũu gĩcagi-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Gathirũ-inĩ.
tumikaga sure tutira use fertilizer tura na indo na thumu uria tureka atiri ni wa ngũkũ na ngũkũ icio tutiracihe chemicals kana ng'ombe muracibindi mahuti indo njega ndigetha tondu ona ungikuria na thumu ucio still naguo no ukorwo chemicals tumikaga sure ni twa visit andu aria maratukuriria indo na riu mwene ni twendaga tiri wao testwo koguo ungiona kindu taruo ngorwo ni irigo tuge kwe marigo maya wonaga irigo riu ni ithaka muno ni smooth muno na he marigo maya mangi makoragwo na madoa macio ni mwagirirwo kuria macio mena madoa tondu ici ingi ni cirindagwo chemical ni makerwo overnight andu mageciria ni mega na ti mega tondu indo ta icio no cio ciracoka kurwaria andu mirimu ta ya cancer na high blood indo icio ciothe riu na nigetha tugethie tutirihite njuri atiriri uhoro wa mirire taru uhoro wa taru ni ungirora haha uguo ni hunite wega nyende ni tukoragwo rimwe tukienda kuguithia utige uguithie kindu ta kilo cigana ona na ni irio iriku mundu angihota kuria nigetha uhote kuguithia ta kilo uguo na mundu akorwo agikara wega uria ndagitari ekugite indo vegetables na indo icio ri especially when they are juiced ni cirakuhe indo irio ranindi na ona center itu to juice tuheaga andu ni tuthiaga teas herbal teas in between na mai ni turikomendaga muno nigetha as you cleanse cigathi cigithambagia indo icio njuru nigetha ugagithi kioromo koguo andu matige kuria muno horo wigie nyama na ki andu macokerere kuria uria tene andu mari nyeni na irio cia unduire haya ni ngatho muno Alice ni undu wa guka guko gwitu gwa Kameme na ni ngwitikia ati ni tuguthie na mbere na gugithie na mbere na guthomithia andu horo wigie mirire miega na horo wa gucokerera irio iria twariaga tu hindi ya tene icio nicio irio cia unduire ni ngatho muno murori wa Kameme TV